Weka mabango juu. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no athiete na mbere na kuhaikaria gitaro kia gatagati makamhoe kura ciao hindi ya githurano kia mweri wa kanana mwaka uyu. Akiaria kiharo-ini gia Thika, Odinga ni okire mung'ethaniri wake William Ruto na kwa guteithĩrĩria President Uhuru Kenyatta gukinyanĩria imwe cia tabarĩra iria meranĩire hindi ya kambeini, akiuga gũtirĩ tabarĩra ona imwe ya President Kenyatta igakwama wona aiyũkia ũhotani. Yeye amekuwa Mkristo kushinda papa. Unajua hiyo? Unafiki mtupu. Alafu anasema ati askofu hana gari. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Ati handshake ni msumeni. Handshake gani? Umekuwa kwa serikali miaka 8. Kazi imekushinda. Toka, wacha baba onyeshe wewe vile kazi inafanya. Wanafikiri Wakenya ni wajinga. Wakenya si wajinga. Ihinda-inĩ o rĩu Odinga nĩ okĩrĩire Ruto nĩ gũthagania mũcemanio wa kũhunjia rũmena na njũkanĩrĩro kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, akiuga ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda na ndũbatiĩ kũheo mweke ona hanini, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ gavana wa Kiambu James Nyoro. Ati mwingine wanabweka ati madoadoa mng'oe hapa. Nani madoadoa? Mwingine unasema wengine ni kwekwe. Ni kwekwe. Tunataka kutoa onyo kwa hao watu. Ithuĩ nĩ twarega gũcoka gwĩtwo madoadoa. Ona twakorwo twĩ rũgũrũ nĩ twarega gwĩtwo madoadoa. Thirikari ya Kenya nĩ ĩmwe. Kĩama gĩa Kenya nĩ kĩmwe. Azimio la umoja. Sentiment icio ti njega. Tondũ sentiment icio nĩcio ciatũmire andũ 1,300 makue kũrĩa mwena wa Rift Valley. Na no twende gũkwĩra atĩrĩrĩ, Kenya ni ya mundu wothe. Sisi Kiambu yote 30% ya people wa Kiambu 2.7 million ni wa kutoka mahali pengine. Sisi tumesema hivi, hapo ni nyumbani. Na kuona ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gĩtarũ gĩkĩ, Odinga nĩ eranĩire gũcokia riri wa ũrĩmi wa kahũa ũndũ ũmwe na macani nĩguo arĩmi magunĩke. Hakuna mahali katika ulimwengu mzima ambaye hakuna subsidy kwa kilimo. Ukienda Amerika wana subsidize wakulima. Ulaya hivyo hivyo, sawa? Sisi tutafanya kazi na nyinyi pamoja. Mimi najua shida ya mkulima. You are not in Kiambu by accident. You are in Kiambu because you will be entering into history. Ati mkutano wako wa kwanza wa mwaka wa 2022 ulifanya Kiambu na ndio itakuingiza uwe the 5th president. Kuma haha Odinga egũkorwo akĩhungura icigo itiganĩte cia bũrũri kwendia kĩoneki kĩa Azimio la Umoja, kũrĩa ningĩ ahĩtĩte gũcambicũra ngumo ya Ruto. Pepo mkali inavuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya Tanga na kupeleka baharini. Agithie na mbere na thabarĩ ya kwambata kĩrĩma, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ahĩtĩte gũcokia guoko wona aiyũkia ũhotani ũkwakĩranĩra gũtwarithia na mbere tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ President Kenyatta. Ngiribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.